Duridai. Dai. Brolidai. Dai. Kereja gadai. Dai. Eto amu gaidi ya kumbago po county 48. Aneo ya diaspora. Tuego ko sub county ya Stockholm, Sweden. Tukera erone rieito, na adhikire rieito. Tura amu kenera ni uduwarea mutu njita gabaru na muga tomere ria. Amare tu amakwa ni negetu kuwa muirani. Ane muga shiko abare ya madhu. Na marikamere mawadha ni de maina modhi ni morona tutire na muthuru wetagwo mora njuguna tondu nake ni aguthiete handu aguthia kuheana kirira mwena uri uki bururi wa Finland tondu county no ya sub county ya Stockholm ni ikoragwo ikabite nginya kuria Reykjavik na guothe guku Nordic countries yothe riu uguo modhi andu aitu mbere turenda kumwira ati he uhoro ukoretwo ugithii kuria Kenya ni turona family ni ciukite ikagia na njukanĩrĩro tukonaga andu makĩũragwo kana ũkaigua mũndũ ni athioraga ciana acoke eyũraga ũkaigua ningĩ anga kwĩna ĩno ĩtagwo mĩbango ya kando ũkaigua anga nĩ gwathiĩ atĩa nĩ gwathiĩ mũndũ nĩ oragwo rĩu maũndũ mau nĩmo tũrenda kwarĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ na mbere nyũmba ya Gema ngĩamba kũmũririkania atĩ tumĩte kuma kũrĩa president county ya Narok tugoka Kajiado County na Kuru Laikipia nginya kũrĩa gwa Samburu kũrĩa Isioro na nĩkuo gwa Thamburu na andũ aya Borana nĩkuo bũrũri wa Gema ũkinyĩte andũ aitũ bũrũri ũcio ndagweta kũu ũkinyĩte gũtirĩ andũ mena thĩna mũnene wa mĩciĩ tondũ metwo andũ a bamĩrĩ ya Gema na tondũ nĩ tũrathiĩ gũthiĩ census kwa njambarĩ ya Gema twambe twĩmenyerere mũno tondũ nĩ kũnyihwo na tũnyihĩte tondũ tũtirahota gũciarana tondũ tũingĩhirie maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa ndini ĩno twokire mbere kwĩigĩrĩra kana twareheirwo tondũ gũtirĩ mũndũ wakwayaga maũndũ mothe merũ na mageni ta mũndũ wĩtagwo Mũgema na especially Mũgĩkũyũ bũrũri witũ kwĩna thĩna na nĩ thĩna ũtaradreswo tondũ kũrĩ andũ aingĩ me engaged atĩ na 2022 politics succession politics no kũreplace Uhuru gũkũ Central Province rũgũ maũndũ maingĩ makaga kwarĩrĩrio no ũhoro ũyũ wa family issues nĩ ũndũ twagĩirwo gũ take very seriously tondũ niĩ ũmũthĩ nĩ ngũria arũme athe arĩa mena mĩbango ya kando tondũ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ no ahikie makĩria ya mũtumia ũmwe-rĩ kamũtangĩrigorize maũndũ maya arũme na mũmarehe the open tondũ rĩrĩ nĩ mũndũ rũme ũrĩkũ ũngĩthiaga kũheana namba ya mũtumia wake atĩ arumagwo nĩ andũ angĩ akagĩrwo gĩtĩo tondũ rĩrĩ porigamĩ ndiugĩte atĩ mũtumia ahikio atĩ agĩre ũrĩa akora gĩtĩo na andũ arĩa ndĩrablame nĩ arũme tondũ wa rĩrĩ nĩo maragithia atumia ao gĩtĩo gũthiĩ kũmarumithagia kana wa gũthiĩ kũmoragithia rĩu ciana igatigagwo igĩcaba ta rĩu kesi ĩno ĩkĩrĩ ho prominent rĩu ciana ti ya mũtumia ũcio-rĩ na ti kũmũgathĩrĩria ndĩramũgathĩrĩria tondũ niĩ ndiũ relationship yao na mũrũme ũrĩa ĩrahanaga-rĩ tondũ no moĩ marĩ erĩ-rĩ no ningĩ gũtirĩ mũndũ wagĩire kũragwo tondũ mwene nyaga nowe wagĩire kuoya muoyo wa mũndũ niĩ bũrũri witũ na nĩho ndĩrahoya rĩngĩ kĩama kĩama na council of elders nĩ twagĩirwo gũkorwo tũgĩka campaign cigana ũna na ti cigana ũna nĩ twĩkage campaign crusade o ũrĩa ndonaga akristo magĩka crusade-rĩ ona kĩama kĩama kagĩtangĩanjia gwĩkaga crusade gĩkaigwo ũmũthĩ twĩ county sub county ya Gatũndũ rũciũ kana kiumia gĩkĩ kĩngĩ twĩthĩka ũguo ĩũrũre bũrũri wothe wa Gema ĩgĩ sensitizaga andũ aitũ ũhoro wa gũikarania na kĩbamĩrĩ tondũ ũhoro ũyũ waga kũrorwo na ndũrarĩrĩrio rũrĩrĩ rwitũ mbere nĩ kũhuka tũkũhuka tondũ ithuĩ tũroraga na wenyewe kwa wenyewe njũragano ĩyo tũronire nayo ĩho ĩrarĩrĩrio ndagĩka-inĩ ĩno ti andũ ananja maumĩte na kũu nĩ andũ a mũhĩrĩga witũ mekĩte ũhoro ũcio na rĩu haha tondũ ithuĩ nĩkĩo twaragĩria mĩtugo itũ ya ũndũire nĩ kũra tuonire kuma mĩtugo-inĩ itũ tondũ tene mũthuri na mũtumia mangĩhĩtania metaga elders magaikara thĩ makarĩrio makaenda kũiguithania na akona o megũtigana matigane na matigane kĩa wega nĩgetha ciana-rĩ ihote gũthiĩ na mbere rĩu ciana ta icio iratigirwo hau-rĩ iso traumatized ciana ikwarĩtie na nyina rũci-inĩ igĩcoka kũigua hĩndĩ ĩno ĩngĩ nyina wao nĩ mũrage kana ona nĩ nyina mũru kana ahana atĩa ũcio nĩwe nyina wao nao nĩ ngwarĩrio na mera ĩta Slay Queen kana ahikia maigĩtwo kando nao rĩu na inyuĩ ahikia mũigĩtwo kando
ni na nyune ngumuria atiriri watho wa Kenya ni wetikiritie mundu aikie makiria mutumio omwe ona nyune ngumuria na nyu demand kuri arama muigite murigaraizwo na mukufomu ona koni kia makianyu mukufomu ya kwaragereria andu a mipango ya kando kia masiri kia masiri queens nigetha kiugage tiri nigetha lose of the game ri itweke itweke set nigetha mundu agithie kuigira mundu rume aigira siri queen ri kana aigirira mutumia wake ri hena consequences kana rules neishi na nigetha maundu maingi mekagwo me open ukira andu matidae magisafa magishara ndio ngu magithie makiuragana riu nangiuka kurikiriria nigetha nengere wa buri wa mungeri nigwenda kurio request imwe heitho wa bururi tuwe muigai wa Kenyatta ndirenda gucokeria ngatho ndironire uri uradiri haria Kitengera tondu mundu ekawega ndirone ekawega ndironire ukiaria riu na utauta ta mutongorio wa bururi riu hau uradiri as a leader no rasa ti authority no gwo nigwo twenda kuona ruhiu riu wanetwo ri riu mundu aragi ungu uradiri haria Kitengera urera aria marerire urete kwenda kuruta ira nioko he yuthi no ko hope ne yuthi ire ciaritwo ni wanjiku urama nichaga no ti yuthi ire ya o andu aria mugithakaga gofu nao kana businessmen ira mukonao ko hope ne urama nichire no mahe kire okuo riu nake wa guru wa mungeri ugitutwarithi hau hake utwire ni atia eh thank you githuku wa muirani wega eh thank you muno andu inywe muci inyu mutu iroragira ngucokia ngatho muno ringi todo nitukoretwo na inbox nyingi na dikoretwo ngikorwo ngenda dikoretwo ngiona kahinda ga gucokia ciuria cianyu wambere nguga thai thathaiya ngai thai thai thathaiya ngai thai thai rurire thai thai athuri thai nie hakwa nie ngwenda kwanza gusupport uguo muthuri uyu gwitwo githuku wa mwira ni auga uhoro wa atumia taruo turona iku ici cia gwitwo no mugikuyu ndoragaga mutumia njuragano cia mutumia gutiari thiini wa culture itu mugikuyu na ndoragaga mundu by the way mugikuyu ngiahitirie ri waingatagwo ta mutumia uyu ikamba au mutumia waciarire ikamba ni undu wa gukorwo ati athire na ihiri aingatirwo ni agikuyu agithie agiciara ikamba riri monaga umuthi ni kuingatwo ingatirwo itura ritu no ningi ndakiuragwo ona ici matioragaguo magaragaragio mundu agathi na kana akaingatwo agathi kundu kungi na mugikuyu mugikuyu ndahoya ngai wa muhianano na mugikuyu ndoragaga mundu koguo uyu ni shaitani ukite thiini wa family citu akanjia kunyarana mutumia aka make sure ati ruriri rwitu ni ruguthira tondu arume athiku ici ni ndirona arume athiku ici ni ta maria roge gwitu niye na ndirarigwo ni atia kaya arume ari na ni gukwina kirira kiega muciiri na niko nginya kiama ki muciri niki arume mare behave mitugo ino yakuraga atumia tondu mundu ina gaslake. Let me remind you one thing ona jabiri anene kana ni Uhuru kana ni Ruto kana ni Odinga ona nie ona ucio wetagwo Donald Trump iguo de tumire hari atumia gutiri mundu rumi uri kuona uri kucio muonaga ati ni ndume ucio wetu wa ndume othe tumete hari atumia na ni mutumia utukuite na nda yake agatuciara na kuri muthuri wetagwo honorable minister Louis Farrakhan nidimuthikagiriria tondu ni augaga ko mama gutiari ngai tungihoyaga mutumia tondu mutumia ni uheanaga mwe ni uumaga mwe niwe ukoragwo na secret between herself and God tondu we unogitura uthiaga na mutumia ngai atakuhete mwana mutumia ucio ndagi confuse the secret of life lies in a woman and God riu mundu rume kuyo ati ni athi oraga mutumia ni undu wa kairitu kangi tondu ni aigua gathithi kega na hau ukoraga mutumia that one we cannot accept na horo ucio kwanza uguo muthuri uga tukoragwo na crusade cia undurire witu twiragi andu itu uria kuhiana hau niho niendeire mutumia witagwo wa Muratha ni a consolaga si za consol ni a consolaga andu mwici ona JJ ni ageragia kwaria uhoro wa kihiko ona mutumi muthuri toyo winaga nyimbo njoroge wa mungai ni na nyimbo njega cia gututara mwigai wa njoroge ni atutaraga wega riu itegutenderia uhoro ucio ruriri witu ta nitwimenyererei muno tondu o uguo turathie tukiuragaga atumia kana o njoragano ino irathie ni ithui enyewe turehati ciana icio iratigirwo to cia famili iyo ni ciana cia community icio ni ciana itegukorwo na mami wao ni ciana igukorwo ikirorera ciana iria ingi ciina mami mao marigagwo niki mekirwo ni ngai niki giathiri uguo maica-ini mao tafadhali andu itu
Tani tokoroi na misi itu tunyitereye. Leo itakotendeli horo nebunga condolences to the family of that lady. It was very sad and netutoria makuna itu ngukururaya. Na netroigwire urumuno ene by the way. It was very sad to see what really happened. Na toko hopa ndo acio marekire gikoku nimekuho. Yeah, nimekuho na marihe ugo marekire. Leuri igiso kamwe no yongire ni ni mukwi ni nyendaga ruri tutugikara tu top tugakoragwo tu wisi asasi turi asihiana na ni makenya ta ni araririe wega ai no ni kiona point yo hau gari ni ndenda kuria tiriri ana ke haruga ra he wira ni ariku ni tondu riri ona ni ndari gwa tiriri kwanza ni ke partisan adu ore mana aruma ruto matirori yo ta mukwi gathuri gaka gare buthuri uretwo mura theri. We are here, there are here with him. And the president here attack. No, nige kuriaria. We are here. Apologize now, konyo. We Uhuru, please, Uhuru, please. Tafadhali tiga kutoa kira game ishio. Ne tiga iko kutoa kira game. Mido ne tuweishi lagia. Na niki tuwe darule iko tuwe kara tuwe naga haka. Na niki wadra ugire kahida kuka age. Uinono mola ina idwe na odinga wa anyure. We ikara ina odinga wa anyure si yoko president wa kuwe. Muikare nake na kuhue, ito tukatulehele, ito tutirenda Odinga, neto tuire tumuli jekete. Aini rio ni mativa, agiteo. Aki inio nyike ni wamalwa, agiteo. Aki inio ni kefaki, agiteo. Aki inio kina ni moi, agiteo. Liweli, mula ina nake dashi enu, mula da kutulehele kie Uhuru. Tafadhali, wanadiroli ya tiriri. Kanake ya shioro ugari. Hii regenera iroshio ramin. Izaki ya Wanjiku, you are talking about your co-president. Tafadhali tika uturehera Raila, put a stop to this nonsense. We are tired of it. Nikiona na Moses Kuria akialia, na Moses Kuria dako olio todo lele. Aikoro muradhiyo shio alalia pointi yake. Ona Moses Kuria daga ya kilo tutasi. Alalia pointi yake. Ona Moses Kuria alalia pointi yake. So Moses Kuria should not be put into task. Drati kere ye mudulio gyo weto kafogo. Kafogo na kere. Ne maragi ya gama ikioja. Rune higwa alalia sweet words. Aradi TV ni akali yega inoro ni draki muona. He's very good, sweet words. Ako uga atirele kwa nakira kira adheka gia. Wando ya mati adheka gia. Ara ugiri atirele kapo. Atino arwe na corruption na 6 months. Kabogo County when he was a governor was one of the most corrupt places, Kabogo. Your government was corrupt, Kabogo. Tafadhali, stop that nonsense. Tika iko tidamu yoka gotwira ati nigo kakuruta wira riria waitioja ona waititore ni ndiramuthikiriria waitha waititogo mutugaga ninge ti mundu mugiri waititowe agikoragwe mundu mugi muno ifato na waititone mundu ona waititore nike agucindire tondu warire kabogo urenda kwaria two things at one time urenda kugate ni ura no ari na bia na youth do amihire wira na nikiro gate wari na besa na at the same time le ona duekiri ati muno bae no nyige niedi kwalia muno ona rabuka bogo. I think you are a good leader joga we mudumuru and I have respect for you. You are a firm leader but don't come and tell us you can wipe corruption while your outside governorship while your Kiambu was very corrupt. Muthuri ureto muna gere ucho muthuri ni atutikiti iyo na kana ni anatu irohoro wa Ruto ni atutikiti Ruto ni aheo chance yake onake alie na nikiondre uga atriri idu tu wikaraja giudhigeke tuwa ni oria kirati inororo tuwa ni oria nurati na idu tule wajikori tulari kwa Kenya ta representative wake wajikoni yoriku todwera ilalire muadhile komiti na kere ni adhile na MPO yeta kwa hati ya mutu miyo Junet Mohamed jameno weni adhile musumari adhile na kemiti iduwele wewa adhile nao kana ni kana onara ile dagi tena muwali by the way we wadi we no wadi tegita na muwali ku who represented Wanjiku honorable your excellency nikio diga kwatirire who advises you my god who advises this guy who advises who are his handlers who are you your handlers no PR ya kuhota kagoza ka PR but everything else is forgotten. I mean you disorganized. I mean, who advises you, honorable? I mean, your excellency. Not to call you. Ni particularly ni makaga. Anyway, play your game. I hope you play your game right. To ina iruwe bolu mura ina. Metoko na halere ukumere. You have 3 years on you. Tuone kana legacy no yaku ya big four. Kani kuigira. No housing ya makwaza ya big four. Ni kwa gono kwa gono kwa nyoba shigana. Ni kwa to get goal ya raula. Nyoba gire mwena magana matano. Chegu ni kwa korigi ya kwa everyday. Ni kwa to hit. Iyo araugiri ya tegiri magana matano. Kwa wana big four enore is a hoax. This big four I don't support, it's a hoax. But anyway, 3 years on you, your excellency, we'll see.
Kiroro manya abo. Kiroro manya abo. Ijega. Ijega.